tariu gatiba ni yugite ari chapter ya kana gicigo gĩa kana gĩa gatiba yugite ihoto cia muingi iria ciothe ibataire kuhingio. Kihoto kimwe gĩa icio ri ni kihoto kia githomo. Umuthi ucio ciana cie mucii, gatiba ni yugite githomo kiria kia muthingi na nikio gia kuma haria nathari nginya kurikia secondary. Kio gia muthingi primary na secondary na high school. Githomo kia muthingi no nginya kineo murutwo wothe kana mwana wothe wa bururi wa Kenya. Koguo mwana mucwe ingiuga William Ruto ni atete na akaregana na gatiba ya Kenya na ni abatire kurutwo ofici ni undu wa kuregana gatiba ya Kenya, to niguo gatiba yugite hangikinya hau uhitania gatiba uri nginya murutu wa wira wa thirikari wi kure rungu nginya uri headman ona uri mwarimu wa thukuru ona uri minister ungiregana gatiba ndubatire ukore ofici iyo. Umuthi ucio nitire thukuru Kibaki atwarire ciana rungu wa thiku imwe tondu gukihingurwo kirathi uguo mwaka wa 2003 nginya muthuri wa miaka 40 na Kimani wa Maruge uria athire record ya buku ya Guinness ni ngirite kirathi gutiena gatiba njeru kwa na gatiba nguru. Riu twina gatiba njeru iria irauga no nginya murutwo wothe aingire thukuru. Riu president kuma riria mwaka wa hingurirwo atura matura ati ni nyota araheana mbeca cia bengi ya thi World Bank, atura kure iguru wa ngari, atura matura-ini agitaga andu akinaga ndaci. State House riu thingira iregi no ri ha makinya matano kuma guku Inoro yatwikire ni kiharo kia andu aria mekirite ngobia na shati na iratu na mivuto na marinda ma mweruru ma Yellow Fever ma UDA. Koguo ri thingira iregi kuria bururi ubatire ukorwo kibangirwo tondu ofici ya thingira iregi ni ya bururi wa Kenya etagwo ya state head of state. To president ari Maina Meri ari muthamaki wa bururi etagwo head of state munene wa bururi wa Kenya. President wira wa Keri etagwo head of government na niyo ruling party no etagwo Kenya Kwanza iria ari wandu maramita Kenya kuisha kuringana uria marani na bururi. Ofisi yake fatero etagwo executive office ya president ya gutongoria thirikari niyo iharia Harambee House na ya deputy annex ruhonge ruru rwi hau mukirabara. Koguo ri chapter inya cia gatiba ya Kenya cia ihoto wa muingi kugitira andu mioyo yao, kugitira aria marathoma compulsory na katiba yugite ni compulsory andu maheo githomo kiu. Koguo ingiuka njuge na niguo ndirauga riu Ruto ni areganite tiga na katiba ni areganite na nginya mathani ma Ngai ma kihoto. Taru ungithie riathani ria gatandatu ria ukristo ria Bible riugete ndukanoragane. President akinyete kuga na rathoi maguru na kamite cina kuguo na agoka gatuhenia TV ni andu magana maingi moragitwo na maroragwo nginya nja ya bunge. Kwiroruna ule ni mwana ngania aria angi maroragwo gatagati ga tauni Rex Masai na aria angi maroragwo kuria Jomo Kenyatta Mwaikio Rũĩ ni wamona. Koguo ri ndareganite tu na katiba ya Kenya ni areganite na riathani ria gatandatu na riathani ria gatandatu ni taririo hari ibuku ria Exodus ritagwo Thama 20 muraini wa 13 thou shall not kill ndikoragana no nyita ndanyita na nginya ona ngithi ubuku ni waturaga ainaga nyimbo ni undu wa kuhenia andu maheni ri ni riugite ndukana henania. Ungithi ibuku ria thimo 12 muraini wa 20 riugite miromo iria ihenanagia ni iri magigi na Ngai ni amithurite na Ngai ni akenagio na mau ama thiini wa thi ngima gutie president uhingura akanua akauga ni aria giko rucio ndita cia wifi ona muricio agatuhu rucio ni gakonjekite damu 3,000 Kenya ni gutiro na kamuga ekite Shesheni hakuhe nawe.